Nĩ waki wa thoko ya Ndũndũri ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 54 ĩrĩa aikari mwena ũyũ maugĩte nĩ kũmahũmũra kwenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara kuona aingĩ ao maikaraga na hahu wa kũgũthwo nĩ ngari. Thoko ĩno kuma rĩrĩa niĩ ndaciarirwo niĩ ndiye ndona thoko teno gũkũ Ndũndũri, na rĩu nĩ atwakĩire thoko njega mũno, accident ciothe cigĩũka, tũraga nginya harĩa mũndũ atũraga na mwana wake ng'ong'o nigetha accident yothe ĩngĩkĩoneka mũndũ akahota kũra na mwana wake. No haha twakĩire nĩ tũrakena mũno tũkamũcokeria ngatho. Thoko ĩno itũ nĩ gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria andũ aingĩ mũno tondũ tarũ okorwo nĩ ta kũrĩa barabara twendagĩria agũri aingĩ matiĩtĩkagĩra gũka tondũ twĩ bara-inĩ, no rĩu ona yoka gũkũ thĩiniĩ agũri aingĩ akuma mĩena na mĩena nĩ marĩũkaga na nĩ tũrĩkorwo twĩna wariĩ nginya wa kwendia indo citũ na nĩ tũrĩkorwo tũkĩhota nginya kũiga indo nyingĩ mũno thĩinĩ wa thoko ĩno itũ. Thoko-inĩ ya Kabatini ĩrĩa waki wayo nĩ makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 90 harĩ igana ĩgĩthiĩ na mbere gwakwo, aikari mwena ũyũ maugĩte waki wa thoko ĩno nĩ ũkũrehe mawĩra mwena ũyũ na wona yarĩka ũthiũ wa itũra rĩrĩ nĩ ũgũcenjia. Nĩ tũkuma kũrĩa barabara-inĩ kũrĩa kwĩna heho gũtarĩ na ũgitĩri tũingĩre gũkũ thĩiniĩ na nĩ tũkũgunĩka tondũ tũgũkorwo tũkĩona mbeca cia naihenya. Thoko ĩno wona yarehwo gũkũ tondũ andũ aingĩ nĩ marĩũkaga kũgũra, tũkũhota gũthomithia ciana, mabata maitũ nĩ mekũhota kũhinga tondũ nona mbeca nĩ cigũkorwo cigĩũka na njĩra nyingĩ, cigũkorwo cikĩingĩha gũkĩra ũrĩa tũrauma haha tũgathi taũni tondũ indo citũ tũkwendia nginya na wholesale wona twaingĩra gũkũ thoko ĩno thĩiniĩ, ũguo tũgacokeria mũheshimiwa ngatho. Mwena wa Bahati nakuo onjoria maikarĩte na mwĩhoko waki wa thoko nĩ ũkwambĩrĩria mweri-inĩ wa Mũgwanja kuona mendagĩria mĩarĩro-inĩ ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũrĩ gwati makĩria rĩrĩ mbura ya munĩko ĩrathiĩ na mbere kura. Tũrerwo kwĩna thoko ĩrakwo na thoko ĩyo nĩ gũtũteithia mũno tondũ ithuĩ tũrĩ a mĩarĩro ya thĩ na rĩu nĩ kũraura mũno thikũ ici, kwĩna maĩ maingĩ mũno magoka rĩngĩ, maita maingĩ nĩ marĩa tũtarendia thoko nĩ tondũ wa mbura na maria, na rĩu thoko ĩno ĩngĩakwo ĩno njerũ rĩ no tũteithĩke mũno tondũ nĩ tũkweherera gũkũ kwĩna maria. Ndũrĩte thoko ĩno mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ na ndũrĩte njuragĩrwo na ndĩ ũmwe wa arĩa mamomoreirwo gũkũ nĩgetha tũgĩakĩrwo thoko na tũgĩtĩkĩra tu nĩgetha tũgĩakĩrwo thoko. Nĩma nĩ tũrona thirikari ĩno nĩ ĩratũjari mũno nĩ tondũ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtwakĩra thoko na nĩma tũtikairĩrwo tene na tene tondũ nĩ njũĩ gũkorwo na mĩrango mĩega twaiga indo citũ na nĩ tũgũkorwo na wocimeni, gũtirĩ kĩndũ gitũ na kĩmwe gĩgathũka kana gĩthiĩ ũru nĩ tondũ nĩ gũkorwo ĩna security njega piũ tũroria ĩkarĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.